Thank you mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugaguteya muno ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ guku gwa Gikuyu TV tukamenya ati ni ceceni nyingi utigite ugathura ino ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nigetha tuike ceceni yaku tugagucokeria ngatho ona ningi ni tondu wa gutuika mwiroreri wa tabarĩra ino ya gukenga nie njitagwo Makombe Pilot na tore gukoretwo gikwira hau kabere ni gukoretwo gikwira atiri akinya ithaa ria keri ni gukorwo gikurehera mugeni thiini wa studio na ni arikitie gukinya thiini wa studio citu nigetha tukorwo tukinyitanira tukorwo tukiaraniria nake tukorwo tukimumenya tukorwo tukimenya kuria oimite tuigue rugano rwake tondu gwiraga o mundu ni ari rugano rwake na akakwira atiriri ndukana huthie kiambiriria giaku tondu ona kingiko gikinini mandiko maraiga ati muthiaini we ni guthegea ugathegea ngai gucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ na tore gukwirite hau kabere ni kwirite ati turugamirirwo wega ni Together as One Micro Investment akwambithania mbeca mega tuguku bururi-ini na niko kwirite ati makoragwo kure Nairobi town barabara itagwo Mfangano nyumba itagwo Information House ngorofa ya gatatu rumu namba 307 nayo namba yao ya thimu niko kwirite ni 0722 inyanya kenda inyanya na Together as One magakwira together we can na muthenya wa muthi thiini wa studio citu ningeneirwo ni muini ogwitwo Ruth Gerard na niwe mugeni witu wa muthenya wa muthi twe mabura-ini ma kirithimathi kwenda kumunyita ugeni nigetha akorwo agikugeithia na agicoke atwire Ruth Gerard no hihi oimite ku na aciarĩirwo ku na tucoke tuigue rugano rwake mundu gwitwo Ruth. Yes. Kwero atia Gutire na uru. Karibu muno gwa Gikuyu TV. Thank you very much. Thank you muno ni tondu wa gutugenera na wa mbere gacokia ngatho muno na ngakena ni tondu nitikarite muno itarehete mukurino ndirarehete mukurino mundurume no nitikarite njiriganga kurehe mutumia mukurino witagwo Rahabu wa Mwaura ego nitikarite hinda inene muno na ndagikena muno na njoke ngikwire we smart. Tikawaida kwiro is smart. Anga muthuri uria wako unjiraga ndi smart. No ndagicokia ngatho na unjirite uguo. Thank you muno na twakena ni gutucerera wa Gikuyu TV. Riu kwenda gukwahe kanya gaka wambe urore kamera nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV ucoke umunyite ugeni tabarĩra-ini ya gukenga. Ni ndakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV. Ritwa riakwa njitagwo Ruth Gerard na njuga ndi muhonoku na ndi kwa Ngai ni undu wa muoyo. Ndi guku gwa Gikuyu na ndiracokeria Ngai ngatho. Ino Gikuyu niyo yari ya mbere kuhoya Ngai. Ati ngakorwo ni nginyite studio ya guku na ndiracokeria Ngai ngatho. Thank you muno Makombe ni kuni welcome guku. Ngai arokurathima. Amen. Amen. Thank you muno mundu gwitwo Ruth na ndakena undu uria wamba wangenia ni ati ihoya riaku ni ricoketio tondu wahoyaga Ngai agagukinya guku gwa Gikuyu TV gwikuo kwa mbere na Ngai ni aiguite ihoya riu riu reke tuthie kiuria kia mbere nguria atiriri Ruth Gerard riu tungiuga no korwo no turia atiriri Ruth no hihi okay Ruth Gerard ri aumite mwena wa Kirinyaga aciarwo ni aciari eri no magacoka agagithie tugatigwo no umwe na Ruth Gerard ni akurete o Kirinyaga ario thiini wa muciari ucio umwe na agathoma ario rungu rwake na tuge Ruth Gerard ni acokete agakura kagimara na agagithoma nginya haria akinyire. Nyambe ngurie kiuria tutanathie muno nyambe ngurie kiuria na wa mbere no ngikuhe pole ni tondu wa gugikorwo utigitwo ni muciari umwe no ugakorwo wina muciari umwe na tugakiuga atiriri maundu mothe mekikaga kwa wega ni tondu ni kuri ona mundu kuri muithitu turana nake haha muthenya ungi na aratwira wendo ya aciari ake ona turaga ethaga aciari ake na no nyende gukuria atiriri hihi ni muciari uriku wa gutigire? Ni my dad. Ni your dad? Yeah. Ugitigwo na your mom? Itigwo na my mom. Na hindi ona uririkane wana na miaka ta igana? Kejuge. Kana wari kirathi ta kiriku? Ndikana started thiri hau uguo. 3 to 4. Koguo wari okairetu kanini. Wari okairetu kanini. Tata twiri atiriri. No waciarwo ni aciari eri na tondu tabarĩra ĩno ri ikoragwo ya kuhe andu kirigiriro na mwihoko na ya gutuma mundu amenye rucio rwake ni rwega kuri umuthi na toguo igwa ngimera ni ati kiambiriria giaku no gikorwo gikinini no muthia-ini ni guthegea ugathegea niguo mandiko matwiraga tatwire atiriri we waciarwo ni aciari eri na wakorwo kirerwo wega wi rungu rwa aciari aku eri na ni roigwa ati ndina dadi na ndina mami na no wacoka watigwo ni muciari umwe tatwire hau thiku cigana ona ri ni maundu mariko wacemanirie namo?
Eke njuge ona korwo my dad ni apacire my mom ni aplayaga part iria nene muno tondu ni erutanagiria my dad ari wa kahurufu ni mwito wa karufu no my mom akiri o muhonoku ni erutanagiria muno ugo ona my dad apacire ni gutie cenjirie muno no twakionire gutigo ni mundu kawaida tondu ngomire ino yatigana ni tigago yani wina thina no kona ni weherero ni mundu umwe no ndikuga ate he undu umwe wacenjirie mundu no mathiri oro wega tondu gukwiro ni baba ti undu umwe na gukwiro ni mutumia tondu muciari wa mutumia ni aplayaga part nene muno ugo no kona my dad ni akuire my mom ni aturerire wega na kigeria gugituthomithia hindi o githomo ni giakirihago tugithoma we twari ingi tugithoma ona korwo atigirwo atahetwo ka our last born no ni erutanirie muno na ni aturerire ndikiuga ndaturerire tondu ni atuthomithirie na mundu agithoma hari akinyire ona korwo kwari na miambato na mikuruko kwari na mathina maingi muno ndikiuga gutiari na no nyende wambe utwire atiriri Kirinyaga ni nene wambe utwire itura rianyu ritagwo ate hihi witu ni Mwea Ngurubani Mwea Ngurubani kuu ni kwa mucere no ndereirwo kundu gwitagwo Sagana tukagura mugunda Ngurubani njuga gwitu ni Mwea Ngurubani kwa mucere ta njira atiriri nyambe ngurie kiuria kingi ni tondu wina gitamba ya mutwe utwire atiriri ugikura ri wakorire we muciari waku athia kanitha ga Korino kana we niwe amurire gutuika mukurino ona korwo ndina kiremba ri ni ndambie guthoma Catholic ndi munini na uhoro wa kiremba giokire thutha ona ko ti memi wa njohire ona ko ndohire tene ndambie guthoma Catholic ngithoma Sunday school kirira ngikiuga hanini muno tondu hindi yo kirira mauga muri anini ngikiuga hanini muno ni ndacokire my mom akiuma Catholic hindi riu mire Catholic ni riathire kanitha-ini wa roho athi kanitha wa roho na ithu tugiingira kanitha wa roho tugikora uguo okay na tareke njuri atiriri hindi yo munini ni undu kiheo kia wini nikio giatuma uke guku wa Eko TV hihi ni kwari na kaundu ka wini thiini waku wikaire tu kanini muno tondu hindi yo ndi Catholic ri ndi munini o uguo gwe kundu twathia gucerera atumia ari akuru tuga ni kuri na atumia ari akuru ko ni ndatukaga rwimbo na ngamainira na ngamaдаncera rwiro akwa ugo ndatungaga thaicio ndakinya thaicio nirio rwimbo rwokaga rwa gutunga ukatunga ngeina ona ko ndigukiandika no ndirakimainira makene kenjugi undu cio wakirio thiini wako na nikiheo kia magegania ati uguthi au utungire rwimbo hau no ruine na ndiruine na ndimainire ona ati andu athie gwika practice ni gutunga hau na kuina na makene muno na heo nginya iheo ni ndaina afio ngamainira tondu nona ringi mena stress wakwa ndini akuru wakwa matire na andu aru no wona ndakinya kuu na ndathia muno tondu twaikaraga hakuhi ukatunga rwimbo thaicio na ngaruina na ngathungutha hindi yo kehiuria muno ngamakenia kenjuge kiheo kiu igakuma tene na tareke njuri atiriri thukuru-ini nakuo kuria wathomagira ri mwarimu waku we ni atamburite wina kiheo arimu onako ni matamburaga ti muno tondu ringi cukuru ni muthiaga ringi ukona ringi kwina andu marekiriro ngi makahuthio no na ndio kuu ni ndainaga tondu ndainaga set piece na ngaina sacred song ni ndainaga ugo ndari wa haria soprano-ini no ko ni sacred song ni ndatokoragia na no nyende gukuria kiuria kingi gukorwo wina kiheo kuma wi munini kana kumenya wina kiheo kuma wi munini ri ni atia hihi uririkanaga riu ona wi mugima oguo ri ukaririkana atiriri gukorwo ndina kiheo ndi munini he handu kiandeithirie ndi munini ndi munini ekejuye nanga hindi yo ndainagira akuru tondu hindi yo ndainagira akuru ni twari hagiro cukuru ni athungu
ugo kiheo kiu giako gia kuinira akuru gia tuteithagia muno ndoko ni irio cia kure ni ciuma nginya kunene na thungu o kama karugamo hau haitu karuta buti okoro ni nguo ni athungu ugo ekenju giki kiheo ni handu gia tukinyukithirie ugo ona guthoma ona ari anene aria me thutha wakwa yani aria me mbere yakwa ni mathomire kuhitukira Ruth Gerard tondu ni twakiriheiro cukuru nginya haria magikinyirie koguo kiheo ndwiriraga we gukorwo wina kiheo ni ugaga Ngai thengi ni tondu wa kiheo gikiwahire ndi munini ni kiandeithirie ndieriraga na no nyende ukorwo kiariria riu aciari tondu ona ukondu twirite ndreciria kana ndirehoka we muciari no kondu twirite ri hihi ungienda gukorwo tugithie break iri ta twire atiriri ungienda kwira atia muciari uri orona mwana wake e munini ena kiheo muciari ucio abatie gwika atia muciari ri na hiyo ni kurora wega muno tondu aciari ingi ni maroraga o githomo no to githomo kigituma mwana kinyanire he bata ukarora mwana uyu ena talent iriku either ni kuina taru ndina kairitu ka second born kuna ko juga ni kamuini na ni ka dancer tondu no ko ni gukuino haria kanitha haria mbere oko hena twana tuku dance ona ko gatire rutete ni karaingagira ho araka dance uria ikinya rihana agatihitia ndina kangi ga first born nako kejuge ni ga guthoma kau ungikahe no thimu yaku ona wikirite pattern iriku ni amiruta ni acokora biu ugo tuge horo wa computer iguru muno ugo no njira muciari o wothe ni wega muno kurora kiheo kia mwana no kamwikira kio no kamuonie he undu areka no gerie gugikura kuri nigetha mwana ucio at least muthenya umwe ni agakinyanira. Thank you. Mwiroreri gukuri wa Eko TV murori wa Mugikuyu muthenya mothe gateka muno ni tondu kuma kuria mwena wa Kirinyaga ni njereirwo ni muini ogwitwo Ruth Gerard na no akigwa uria akwira wewe muciari wona mwana waku ena kiheo kuria kiheo kiu nigetha akure nakio na gutire hindi ukerira ni tondu hindi raga akaneneha kiheo kiu ni kikamuturira njira o toguo kiheo gia kuina gitureire Ruth murango wa guka gukwa Eko TV ona mwana ucio wakurwo na kiheo gikurie kiheo kiu na nigikamuteithia muthenya umwe tukomba guikiria hanini ni njetago Makobe Pilot na ndugathia haraya ni amu ni tugucokereria mitambo-ini nigetha Ruth athie na mbere na rugano rwake tondu no akigwa atuhe rugano rwake ambiriria no hena rugano runene muno atatuhete nigetha we wigire na kirigiriro na wigire na mwihoko no menyero ucio rwaku ni rwega kuri umuthi twikerie tugicokereria. Agikwirira kindu no nginya kuhe na mugaborere no nginya kainga tondu aragia ugerete makiria orano akona me umereru gorano akona me ukirereria gorano akona me ukwenyeria nginya ciranira ciaku Ngai uigia. Gorano akorome ukirereria gorano akorome ukwenyeria nginya ciraniro ciaku Ngai uigia. Gorano akorome ukirereria gorano akorome ukwenyeria
Reke ciranĩro ciaku Ngai ngĩmuoya, iria wĩranĩire na niĩ ndungata yaku. Reke Moabu ũrĩa warĩtie Ngai ũhingie, tondũ ciranĩro ciaku nĩ ngamina. Ngorano yakwa ũrũmia ũmĩrĩru, ngorano yakwa ũrũmia gũkirĩrĩria, ngorano yakwa ũrũmia gũkwĩnyihĩria, nginya ciranĩro ciaku Ngai ũhingie. Kwenda gũkũmenyithia no nginya gakũre, naguo mũgambo ũrĩa wĩtĩ igũrũ rĩaku, kwenda wĩtĩkie Ngai no nginya kahingia. Ngorano yakwa ũrũmia ũmĩrĩru, ngorano yakwa ũrũmia gũkirĩrĩria, ngorano yakwa ũrũmia gũkwĩnyihĩria, nginya ciranĩro ciaku Ngai ũhingie. Thengio mwiroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, tũgagũtĩĩa mũno na tũgacokeria ngatho tondu wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga. Tabarĩra ĩno noyo ĩkũheaga kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgakũhe mwĩhoko na ĩgakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na ngakwĩra atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ gatĩka mũno na Ruth Gerard, na atwĩra aimĩte kũrĩa Mwea ngurubani, na nĩ wakĩigua rũgano rwake rwa kuma harĩa e mũnini atĩ kĩheo gĩake gĩa kũina e mũnini nĩ aigaga nĩ kĩamũteithirie nĩ tondũ gwĩ kũndũ mathiaga kũinĩra akũrũ na athũngũ makamahe iheo nyingĩ mũno, na ona kũrĩ ona ciana ciao ciateithĩkire nĩ tondũ wa kĩheo gĩake. Na nĩkĩo akwĩra we mũciari, angĩkorwo wĩna mwana nawe ena kĩheo, geria kũrera kĩheo kĩu ũgithiĩ na mbere gũkĩ support na gũkĩnyitĩrĩra nĩ tondũ nĩkĩo gĩkamũtemera njĩra, na itekũrĩa marĩ kwenda gũcokereria kũrĩ we nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake kuma harĩa tũgũtigĩire. Mũndũ gũtũ Ruth, nĩ tũcoke o harĩa tũgũtigĩire, nĩ tondũ nĩ twakĩigua kĩheo gĩaku harĩa kĩambĩrĩirie, na ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wathoma na tuge atĩ nĩ warĩkia mathomo maku. Thutha wa kũrĩkia mathomo maku rĩ, hihi Ruth wecirie wĩke atĩa, kana nĩ atĩa wekire, kana nĩ atĩa wambĩrĩirie gwĩka? Kenjũ ona korwo ndathomire rĩ, na harĩa ndakinyirie rĩ, kenjũ mũtũrĩre ũtiarĩ mũhũthũ, wakĩrĩ o mũritũ, tondũ ona korwo ndiathire mũno gĩthomo-inĩ, nĩ njuge mũtũrĩre ndageria kũũsukuma, ndambirie wĩra ndandĩkirwo maidi, kazi ya nyumba, ngĩandĩkwo. Na rĩu nĩ na kũu Mwea kana rĩu ndoka kuma Mwea rĩ, rĩu ndoka na gũkũ Thĩka Makongeni, na ndandĩkwo we, na ndaruta wĩra, na ndakĩrĩ o mũhonoku, ndarĩ na kĩremba, ndiarĩ mũkathoreki, kĩremba nĩ gĩa tene, na rĩrĩa ndarĩkirwo wĩra rĩ, ndarutire o mweri we, ndaruta ngĩona wĩra ũyũ ũtirangenia, na ndiraigua ũkĩnjagĩrĩra, ngĩona tondũ ndirĩ na tha wa ici rĩ, reke ndĩũrute tu nginya harĩa Ngai akenda kũnginyia, na ngĩkĩũruta, ngĩcoka ngiuma, ndauma kũu ngĩigua nĩ ndaremwo, ngĩinũka gĩcagi, mũtũrĩre naguo ũgĩtuĩka nĩ waritũha, my mamu akĩrwara, arwara rĩu ningĩ ngĩtuĩka nĩ ngũikara mũciĩ, kwĩna twana tũnini twarĩ thutha wakwa, arĩa kũu nĩ mathiĩte, gwitũ ndĩ wa kana, mathiĩ rĩu nĩ ndatigĩirwo twana tũtũ, mweri mũgima, ndũrĩ kĩbarũa, ndũrĩ wĩra,
no re thukumira ciana mamu anyu ni athire guti na gutia kire thimu hende yo ati ni ugukihurira mwari wa nyuka kana muru wa nyukwa umwe rugi akuria gutiri udafosire guikara mweri mungi magicagi nyambe thukumire twana ndathia kibarua gya kurimia mafuti kugetha mbembe nigetha tondu hena kagi karathi thukuru ri koga ndathi kibarua gakahariria rucini gagathi cukuru na ni riu ngathi kibarua kathukuma mweri mugima ni wathirire no mai mamu ni acokire riu aikigwa wega by the atari kwa menda ni athiete atari ni ndathie wona ndahona ni ngoka na wona ndaga guka menye ndakui ni ndakuire riu hatiri na mwihoko riu athiete ku ni kwa athiete ana ndai kuri athie ndanate kuri athie no ni athie atani ni ndathie na ndahona ni ngoka uraiga aima mucie athie na maguru kana mama mucie athie ate ni ndathie to ndiguikara haguire haha ekethie ndahona ni ngoka na wona ndakwe mumenye ni ndakuire ugo ndigoka ninyu maikara mutina mwihoko kana mamunyu ni agacoka kana ndagacoka ugigitwe itwa ni gwa nyambe thukumire ciana nigetha ciekinyire agicoka sawa riu we watigwo uhana tarwe muciari wa twana tutu uneni muciari wa twana tutu twiri mugatie thia cukuru no kamwe ni gathia cukuru kama kari kanini ga guikara thi ko ndagatigagira neiba ni ngathi kibarua thamu gwanja ngoka nigetha gakahariria nako gakahe gya kuria nigetha nake uri ungiumira cukuru ri kiagaikara na kana kariku gacoka wira hindi o kibarua kiruta nginya thaa 11 niko rari hobia cigana 120 kuma kiroko thaa ici thaa igiri nginya thaa 10 uguo ni ndaikarire oguo na ngai no okire kana mai mamu ni acokire agicoka ngai ni amuringeire kiama akihona oka ni ona ndaugire riu ndaumagara ndathi Nairobi rito ndathie ha hayo towe wathie ha none ndathie oka Nairobi riu waima watuma thabari ya guthie Nairobi na ndui niko wathie na ndui wathie kwao ndera ngai tondu ngai no tuma tuture na no tuma mundu akinyenire muturire-ini ndirakwihoka uguo ri ndaugire ni ngumagara ngai agitema njira ngiona mutumia umwe wa gwitu kwa mayanko ni kibingoti akija riu kwi wira wira uria ndathie no wa nyumba naguo ngithie ngiuga ngai no kuria ngaumirira tondu ndikire no muthi rucio ni wiaruire ngiumagara nakuo ngikiruta ndokire Kiambu mwaka wa 2000 ngikiuruta nginya haria ngai endire na riu watoka watiga wira wa nyumba ri kana warikia wira wa nyumba ri ugucoka uthii uri kungi ndaigire wira wa kwendia kibanda ngendia kibanda kibira riu ni thukuma na nyanya green grocer gwetagwo mwena wa kibira ngiiga wira na kibira tambo twire atiri nu wakuonia kibira tondu uma Kiambu ri kibira nu wakuonia ngiuma Kiambu ndai na murata ngiaga murata ndai murata ndoka Nairobi ndathoma kanitha muthurwa ndiko twathomagira Ritiru ni hari mutumia wanyitete muno twamwitaga matron etagwo Susani Wanjiku ndamwinyihiria muno hari ari tondu ni anyitĩire nigetha nduike ni nguthi kibira ndathire gwake he undu wa gwitikirika tondu before nyume Kiambu ndauma Kiambu by then ndokire ngiandikwo ni Wambui wa Githongo ni hari ari ndamusalute tondu ndarutire wira ngikimurerera kana ndi hau ni ndarire ngai ni ndanoga riu kurutira atumia wira ndenda wira wakwa wa moko nigetha ndiyandike ndiko Wambui ni ndathire ndikwenda wira ni ndathie ndathie haria ndathie ndie ngukomako ona kiria nguria ndiui no ni ndathie ngimani ndathi kanitha no go ndathie kanitha ndugetekire ndugecirie ni ngucoka ndigucoka ndathie go ngai anjikire undu ungi mweru ndathi ni ndathire kanitha-ini na ngitungata ndikire o mutungati ngitungata muno gwakinya hwaini ndiari na gwa guthie no tondu ngai ni atumaga twitikirike ngitikirika mwiri tu mwetagwo njeria kija riu tuthi kuria ngoragwo na tondu kuria twathie ni kuria andikitwo ukimenya twathi ku mundu ucio waku ndekunjuria kijira hiwe tuthie tugigithie twathire na kuo ngitikirika
ni kuri neema yo Ngai aheaga mundu ya gutikirika niko ngikara mweri mugima ndiaga na nyuaga na ndikuone na weto ni murata nawe ni kwandikitwo agwita tari kwao no Ngai akuhe gwitikirika ndaikara mweri mugima nake akiuga mweri ucio mugima wathira akiuga nake ni athii no aranda tigo hangite uguo nigo atigwo kou egutiga kou na we ndũgũndiga hetu guthio nawe kuguthiete na ni nĩkuo ndathii ya twathire kwa mutumia ucio etagwo Susani Wanjiku twamwĩtaga maturoni wa kanitha na ria ndakinyire kuri riu ningi nakuo ngitikirika ona gukira uyu ria ndetikirikire riu nake yakinogio ni guku yagithia akindi akindiga riu agutiga ku andiga kuu riu kwa maturoni muiritu muma nake niwe ni anogio ni kuu no ni ndathii kuna ndetikirika ndatuika ta wa mucio ucio nginya hea mundu fevegi kuu na kuni ndaikarire ndaikara ndio kundu kuu niguo ndonire wira wira uria ndonire ndandikirwo kwendia mai makumbi ndendagia mai riu urendia mariku mitungi macuba mai ri andu mwene mai akaniria mai matangi maya manene riu andu magokaga kugura kure kwage kura gutire iburi we hau ndathukumire mweri mugima mweri ucio mugima niguo ndacokaniririe ciringi to ni ndendagia nginya ngona extra ya iria ndirakirihwo ngiiga nginya ka green grocer ndio kuu kwa mam ndimwitaga mam to ni anyitirire muno nginya ngihanda ngiiga green grocer ngithukuma biu green grocer nginya haria ndakinyire mwiri ukirehe thina ukigwa maya mai mandehera thina gicoka nyumba ni anyitireire muno mutamuciari ndaikarire gwake mweri mugima na akinyitirira gyakuria gyakunywa gyakwihumba ikiugire ndire na muciari na ti witu makumbi ni horo wa gwitikirika uguo ria ndetikirikire kuu ngiikara riu ningi ndahona ngiona wira riu ningi kamukunji kuria ngiandiko riu kamukunji kuria store-ini na kuu ngiruta wira makumbi na kurendia ki kuu riu ndandikitwo store-ini store ici cia kwenderia andu kuria moka makagura focus ndandikitwo nduka-ini na yo ngiruta wira kamwire ni wanjokereire ngirwara muno TB ngirwara makumbi TB ngirwara handu ta ha mweri mugima nginya ngigwa wira uyu ni wanema ngihota nginya kwehiga to ndambatagia nginya ihiga ria toci stairs ngigwa nginya ni riarema ngiinuka ndainuka niu nirio ndarwarire piu ngikoma nginya thibitari wainuka riu ku ni gicagie kane guko kwa maturoni kwa mutumia uyu mutumia ni ndungata atwikire muciari agituika muciari piu no muthi imiraga ni mami witu akinyitirira ngirwara ngikara ngikoma nginya thibitari nikukoma thibitari ndakoma thibitari ngikoma ta wiki ngima uti undu riu no yandoraga mami ni kuiguaga mundu ni akomire thibitari agagiuka riria okire bado uyu ndandiganirie no anyitiriire uguo ni ngocaga Ngai makumbi tondu kunyitirirwo ni mundu uguo ti kawaida neno ni Nairobi na ti wanyu akinyitirira nginya ngiuma thibitari ndoka akihiuhiria ni andutire wira munene ndangihota kumuriha riuga no Ngai no ariki muriha tondu Ngai niwe urihaga mawira tondu tungati wothe Ngai witu ni auroraga akinyitirira agicoka akihe kothi riu wona ndagia na hinya mutumia ucio ni aheire kothi ya gutuma itambaya uguo ndina macini yakwa itambaya ngugutumira wega biu na nyumba yaku igeme uguo mutumia ucio ni aheire kothi akinyitirira nginya ngioka kuhika gatabatekeria hanini guko ni Waiko TV murori wa Mugikuyu nayo tabarira ni ya gukenga tabarira iria ikuheaga kirigiriro na mwihoko ni gakwira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi niraigua rugano rwa mugeni witu uria ruraihire ona nindambeia komaka tondu akorwo guthii uguo ndikona mathaa maitu makiigana no tokoma guikeria o hanini tu
tugicokereria nitukageria gutengatengeria nigetha akorwo athia hutiririe nginya tuigue haria Ngai oka kumurathimira na muturire wake woka kugaruruka. Nie njitagwo Makombe Pilot, tuikeria hanini tu na ndugathi haraya ni amu nitugucokereria ikereka-ini ringi ria gatatu nigetha akorwo agituhe rugano rwake, agitiriha rugano rwake na nigetha tuigue uria Ngai acoka kumucenjeria muturire.
Thengio mwiroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tuthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga. Mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ etagwo Ruth Gerald kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na nĩ wakĩigua rũgano rwake, ona ndigwĩciragia nĩ rũraihu ũguo rũrathiĩ rũkagĩa mĩambato mĩikũrũko na nginya ndarĩ aratwĩra harĩa Ngai oka rĩu kũmũrathimĩra na atuĩka nĩ arũgama, na ona ningĩ ndarĩ aratwĩra harĩa ambĩrĩirie kũina. Wĩini wake tũtirĩ tũraigua harĩa wambĩrĩirie gũkĩra. Ũguo nĩ ngwenda kũmũhe kanya gaka itekũrĩa ndagĩka ciake ona nini, nĩgetha akorwo agĩtwĩra maũndũ macio mothe, agerie ũrĩa kũmanyitithania o twĩna ndagĩka nini, na wĩikare o hau nĩgetha tũigue harĩa Ngai egũka kwĩgocithĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Mũndũ gwĩtwo Ruth, ndagĩka citũ nĩ nini mũno, iria tũtigĩtie twĩna ndagĩka ta 10, na nĩcio ingĩenda ũtwĩre. Nĩ tũraigua maũndũ marĩa maingĩ ũrathiĩ ũkĩonaga, no nĩ atĩ Ngai ndarĩ arakũrekia, Ngai arĩ o mwena waku. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye harĩa woka kũinĩra rĩ, nĩ twaigua wahutia atĩ he handũ kothi nĩ watwarwo nĩ mũtumia ũyũ, na nĩ wathiĩ kothi, na ndaigua wacoka wahutia mũthuri. Rĩu hau nĩho ngwendaga tũke. Okay. Makũmbĩ ndio kũu kwa mũtumia ũcio rĩ, Ngai nĩ andirikanire. Na ndio kanitha-inĩ. Na yandirikanie nĩ aheire mũthuri. Na ngĩka ũhiki. Ndeka ũhiki, ngĩnyitĩrĩra o mũtumia ũcio. Na ngĩkĩgĩa na mũciĩ. Rĩu ndĩ mũtumia wa twana tũtatũ. Ndĩna Joel, Sharon na Grace nĩko kanini. Mũthuri wakwa etagwo Pastor Gerald Gĩtaũ. Na tũkoragwo Gĩthũrai. Ndikugĩte tũikaraga Gĩthũrai. Tũikaraga Gĩthũrai. Gĩthũrai kĩa 45. Na nĩkuo tũhunjagia. Na ndĩ mũtungati hamwe na mũtungati wakwa. Kanitha, tatĩrĩre kanitha tondũ no twende gũcera. Etagwo African Mission Community Church. AMCC. Nĩkuo tũthoma Gĩthũrai gĩa 45. Wĩ ha kanitha tondũ Gĩthũrai nĩ nene rĩ. Okay, wona wakinya stage rĩ. Uhanaga, yani umete na gũkũ kahũa rĩ. Uhana ũkaga nĩ harĩ ka divert. Gacĩra kaingagĩra. Ũingagĩra nako. Wona wakinya stage rĩ. Uhana tora ikũrũka ya kahũa. Kanitha ũcio na wĩ barabara-inĩ nĩ ũrawona. Ũfĩcĩte bara. Wa mabati mũnene mũno. Ona ndarama nĩ ũkũmĩigua woka Sunday. Na wona woka ũtukũ kwĩkeca. Mwĩ karibu sana. Arĩa othe me Gĩthũrai. Nĩ moke kũu. Thengio mũno. Ta rĩu tũcoke tũteng'ere nĩ warathimwo na mũthuri. Na twanana nĩ watũgeithia, na nĩ njũĩ twĩroragĩra Gĩkũyũ TV. Thengio mũno. Na tacoka ũtwĩre atĩrĩrĩ, wĩini naguo wokĩra ha nĩgetha ũke kũrekondi rwĩmbo rwaku rĩ, tondũ maũndũ-inĩ hau wothe tũkwaragia rĩ, ndiraigua handũ tũgwetete wĩini. Wĩini wacoka gũkĩra ha? Wĩini rĩ, kĩrĩa wĩini wokire tene. Tondũ nĩ twathiaga na bishop witũ. Oko twathi kũnyitithania ũhiki. Makũmbĩ ngathi ngagarũra rwĩmbo. Na rũgoka rwa ũhiki. Nĩ ndagarũra rwĩmbo ta rwa Heze. Samuel Mũnabii. Nĩ ndarũgarũraga. Na ngarũina. Rũkanyitithania na ũhiki. Okorwo nĩ kĩamũrano, Yusufu wakwa ndandigaga. Na onokorwo nĩ apacire. Ithi twaro mũiga hega mũno. Pole sana. Nĩ ndathia nakuo ngagarũra. Rwĩmbo na ngarũina kana ngaina rwakwa. Ngarũtunga hau. Na rwĩmbo tũkarũina. Ũhoro ningĩ wa gũkũina nĩgetha tũke ũhoro wa kũrekondi. Nyĩmbo ciakwa nĩ ciũkaga rĩngĩ ũguo nathiĩte na barabara. Ũkaigua rwĩmbo rũu nĩ waina ngarũina. Ona ndikũrwandĩka thaa icio. No ndĩrwandĩke ona rĩngĩ thutha wa gũikaranga ngaigua rwĩmbo rũu no rũrĩa ndĩrainĩte. Ngarwandĩka. He ingĩ ciũkagĩrwo na nderiko. Nginya ngĩruga. Nĩ rũkaga. He rwĩmbo nyinĩte wendo. Nyonete wendo mũnene. Rũu rwokire ngĩruga. Ngiruga we makũmbĩ ngima ngĩigua rwĩmbo rũu nĩ rwaharũrũka. Ona ngĩambia kwa nginya moko igũrũ ngiuga nĩ nyendete mũrata ũcio tondũ nĩ anyendete. He rwĩmbo rũngĩ nderire Ngai rĩu eke ciĩranĩro ciaku igĩe muoyo iria wĩranĩire na niĩ ndungata yaku, tondũ he maũndũ Ngai arĩa anjĩrĩte na njĩrĩire ciĩranĩro nyingĩ. Rĩu ngĩmwĩra gĩkĩ kĩa wĩini rĩ, Mwathani gĩke gĩkinyanĩre. Nĩ iria ingĩ wanjĩrĩire gĩkinyanĩre. Ngĩina rwĩmbo rũu ndathambĩria indo makũmbĩ. Ngĩrũina. Ngĩona naruo nĩ rwarĩka. Ona ndikwandĩka thaa icio. Ũguo ngĩina rũngĩ rũinagwo makũmbĩ. Ati makũmbĩ paire. Rũinagwo makũmbĩ. Macio namo nĩ maũndũ mangorete mũtũrĩre-inĩ. Marĩ maritũ mũno. Nginya ngaigua ngoro ta ĩkũrwo nĩ hinya.
ni hohokire rwimbo ruru rwa Makũmbĩ mutheni akinjira no mekuhorera ona angĩkorwo nĩ manene atĩa no mekuhorera rĩu naruo rokire ngirĩte o ũguo ndena stress nyingĩ mũno ngigua rwimbo rwoka rwa Makũmbĩ ngigua nĩ rũkũhore nĩ mekuhorera ngikara ũguo ciaka nĩ ciokire mfululizo ndikane maũndũ marĩa ndageragia ciokaga gũka rĩu ningĩ ndĩgĩcagi nawe ngũcokia gĩcagi nĩ ndaikara ũguo rĩngĩ twahĩtania na mũndũ ũguo ngigua rwĩmbo rwoka rũgoka na nĩ ngũmũinĩra no ngũmũinĩra ngĩmũtemaga tondũ nĩ ahĩtĩirie ngaina rwĩmbo rwa kũmũtema nona rwa kĩgoco ngiumaga nja-inĩ ya ũhoro ũguo ke njuge Makũmbĩ nĩ ndarekondi nĩ ndainire nyĩmbo icio ngĩcitunga oguo cikiuga haleluya horo wa muci wa matu-inĩ tukawĩina tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ndaiguire ngoro yakwa ĩkenete tondũ Makũmbĩ maya mothe nĩ mokire makĩhorera na ta njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warekondire rwĩmbo rwaku rwa mbere nĩ mwaka ũrĩkũ ndizo nĩ thisia no mwaka ũyũ ndinete igĩrĩ nĩ rũmwe Makũmbĩ njugaga gũcanjama gũcanjama nĩ shoti ya kuga atĩrĩrĩ gũcanjamũka tondũ mũndũ no arigwo gũcanjama nĩ kuga atĩa nĩ gũcanjamũka andũ ha kwandĩka gũcanjamũka rĩ ngarĩtinia gũcanjama nĩo ndainire rwĩmbo rũu tondũ ngoro yakwa nĩ yakenete mũno nĩ tondũ wa Mwathani nĩ atũmĩte ngoro yakwa ihorere hĩndĩ ĩyo Makũmbĩ maritũhĩte mũno na ngaigua nĩ ngũthingithĩka nĩ akenirie ngoro yakwa ngoro yakwa ĩna gĩkeno na ĩna gũcanjama kũnene na ta njĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩnini woinĩte rĩ mĩeri ĩyo woinĩte kana mwaka ũcio ũkoretwo ũrekondete rwĩmbo rwaku rĩ nĩ atĩa ũngiuga hihi ngoro yaku nĩ atĩa ĩiguĩte nĩ tondũ mau nĩ merirĩria watũrĩte wĩnamo na Ngai oka amakinyanĩria ũngiuga nĩ atĩa ngoro yaku ĩiguĩte kĩnjue ngoro yakwa nĩ ngenu tondũ nĩ ngocete Ngai nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na he rwĩmbo na onoko nĩ ngũruta rũngĩ Makũmbĩ ndĩmere nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ ndũgakue ngoro harĩa ũrĩ kana marĩa ogeretie oya ikinya ukinyukie hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ na ihinda rĩa Ngai gũgũkinyia harĩa wendaga gũkinya onoko ndie ndĩrakinyanĩra biũ harĩa nginyĩte thaa ici nĩ ndĩrona guoko kwa Ngai kũhũthĩkĩte tondũ kũrekondi rwĩmbo nyambe njokerie mũthuri ũcio wakwa ngatho mũno nĩ anyitĩrĩire na njĩra ndaihu nene mũno Makũmbĩ kũnjethera mbeca ona ngĩka nginya kĩgoco nĩ anjĩtanĩire mũno na gĩgĩũko Makũmbĩ na ngĩona mbeca toguo wika nĩ anihimizaga mũno ajo ndĩrenda wĩine ona hĩndĩ ĩyo itarĩ na nyĩmbo na tondũ wewe mũnyito nĩ ngũithagia mũno kĩgoco ĩno ndĩ mũini Makũmbĩ kĩgoco no rĩthondeka kĩgoco ũnjĩte nĩ ngũithagia mũno akanja na we no wĩine ngamwa nĩ njũĩ no nyine tondũ nĩ ngũina naki gũtirĩ mbeca kĩnjĩra Ngai witũ nĩ aheanaga ima tondũ ciugo ciaku we wĩ pastor ndaciĩtĩkio ũguo nĩ ngũina rĩu kĩharĩrĩrie ũguo nĩ athondekeire kĩgoco na ngĩina na ngĩrekondi nyĩmbo ũguo ndĩna ngatho tondũ Ngai nĩ anyitĩte guoko na andũ arĩa othe manyitĩrĩire ndĩna ngatho gacokia ngatho mũno na no nyende gũkwĩra ũkorwo na ndũngĩaga kiugo ũngĩra mũndũ ũkoretwo rĩngĩ akĩgerera maũndũ no ĩtaigua nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno mĩambato na mĩikũrũko na ndũkĩaga kiugo uri ta ndungata ya Ngai ndũngĩaga kiugo ũngĩkorwo ũkĩra mũndũ ũngĩteithia mũndũ ũndũ wagĩte kĩrĩgĩrĩro mũndũ ũkuĩte ngoro mũndũ wĩcirĩtie atĩ no nginya akorwo aciarirwo kũndũ kwĩna andũ atongu kana akorwo athomithĩtio mũno nĩgetha agacĩre kĩmũtũrĩre kiugo kĩrĩa ũngĩmwĩra nĩ kĩrĩkũ no njĩre mwĩroreri kana mũndũ wothe atĩ gũkinyanĩra harĩa ũngĩenda gũkinya Ngai witũ no agũkinyũkithie nĩ tondũ to kwĩrutanĩria Makũmbĩ ona he rwĩmbo nyinĩte ti kwĩrutanĩria kwa mũndũ gũtũmaga agĩe igweta kana agĩe na indo nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga we mwenyewe agakũrathima tondũ ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Esteri Ayahudi matiecirĩtie no mahonokio no ihinda nĩ rĩakinyire rĩa Ngai nĩgetha mahonokio tondũ Esteri rĩrĩa atuĩkire mũthamaki no rĩa Ayahudi magĩire na uhuru ũguo mũndũ wothe ona no gwĩtĩkia Ngai no gĩa na kwĩrĩgĩrĩra na wĩtĩkio tikanyihe tondũ twĩrwo wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ manene mahotekeke ũguo mũndũ wĩ hau nĩ arenda kũina he ũndũ ũrenda gwĩka wĩyũmĩrĩrie ngoro yaku ũcoke ũthaithe Ngai ũmwĩre kĩciranĩro igie muoyo ũndũ wothe Ngai angĩenda kana merirĩria ma ngoro yaku areke makinyanĩre tondũ Ngai witũ nĩ akinyanagĩria Makũmbĩ tondũ niĩ hakwa nĩ anginyanĩirie ndĩna ngatho ũguo nawe mwĩroreri wakwa
ni ngwenda nawe ugie na undu wa gwitikia Ngai na kumenya Esther ni ahonokirie Ayahudi ona no ukinyanire haria wendaga gukinya. Amen. Ya murathime. Thengio muno mwiroreri gukuru wa Eko TV na tuthite na mbere wega twerekeire gukorwo tugitira tabarira iyo muthi ya gukenga Ruth Gerard niwe tunake muthenya wa muthi thini wa studio citu na ni muini na aimeta kule mwana wa Kirinyaga no akigwa ciugo iria aratuhe ciugo cia ngoro ciugo cia gutuma ugie na mwihoko na kirigiriro tukomba guikiria hanini no tugucokereria nigetha tukorwo tugitiriha na ndugathi haraya tondu ngwiraga kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria nie njitagwo Makombe Pilot no guikiria hanini tu no ni tuguka nigetha tukorwo tugitiriha tabarira ya gukenga Hallelujah, neto koiga matu
witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugagutia muno ni tondu wa gukorwo kinyitanira na ithui hau anyitanira na ithui kuma riria twambiririe tabarira ya mothe ya gukenga o nginya riu twerekeire gukorwo tugitiriha na muthenya wa muthi muini witu ni atwikira hinya muno ni atuhe kirigiriro rugano rwake ni njui ni rwa guteithia muno na nwenda na nwatua Ngai na mbemwe thiini wa muturire waku tondu igatikwirutanĩria no ni gutua Ngai na mbemwe thiini wa muturire waku na maundu maku no mariagirira ngwenda kumuhe kanya gaka nigetha akorwo agituhe kiugo kia mwisho mundu gwitwo Ruth mathaa maitu ni mathira na ni njui ni ungiathi na mbere na rugano ni ruraihu na ni ungiathi na mbere na gutuhe rugano ni ruratwaka muno no ni atiriri no nyende ukorwo gitwira kiugo kia mwisho kiria gututigana kio oho no witwi mambura-ini ma Christmas na riu ri kanya ni gaku tuhe kiugo kia mwisho kiria ungitwira kiria kingiteithia mwiroreri okay eke njuge ni kuri Ngai wa ihinda ringi ani kari Ngai uria utumaga tuture nyambe njuge mambura-ini maya ma thiguku andu matie Ngai muno na mende Ngai muno tondu wa maundu maria mari kuo na memenyerere itha ni barabara-ini itha mwi micii-ini andu matikarie mbia ciothe tondu thugukuru ni racoko Januari tuti haria heragwo secondary ati meguthi mweri wa gatatu ni Januari tu andu memenyerere muno ukiria indo uria umenyereire no share na friend yaku tondu murata tuga thiguku ino tusheaga na arata ugo ushie na murata toguo wika nyumiririe mundu wothe njoke ndie kanitha uria hunjagia na mutungati wakwa ndimere ni thengiu muno Ngai aromarathima ni tondu ni manyitiriire muno na ni ndimendete muno na ni ndimatĩĩte muno ni tondu ni mari gitio tugitungata Ngai ndi mamu wao ni ngocaga Ngai muno Ngai aromenda na maturie na magie na Christmas njega na makumbe onawe Christmas njega na Ngai akurathime muno tondu wa kuhe chance ino ugo njuge Ngai witu ni wa mama kumbe na ciraniro cia Ngai ni na amina na ni ahingagia nderire muthuri wakwa ngimani ngamba guthi Gikuyu na ngwenda unjitikie ciugo icio ni ngamba guthi Gikuyu na witikie na wenda gwitikia ri etere uhoro ucio gakinyanira ndi ukararia no kai no ngimwe tondu ciraniro cia Ngai ni na amina ukanyona na makumbi ni ndagoca Ngai na Ngai theitu aromurathima na Gikuyu amiturie muno tondu ni ratunyitirira na ithe turi aini muini o wothe amenye guku ni muci aigue karibu sana na Ngai amurathime thengiu muno tugithi gutiriha ni hihi mundu no akorwo akienda rwimbo rwaku mundu angienda rwimbo rwaku angirwo naku rwimbo rwakwa thaici ni ndina ruo kana no athie haria tuhetaga hani one step kule Nairobi town Simba Center haria one step no rie rwimbo rwakwa na rie rwimbo rwakwa ndahurira ri no ekurwona na tugithi gutiriha na undu he mundu ungienda ringi ukamarathime kwao kanitha-ini kana kwina undu kwina uhiki ona uguo ugitunga karwimbo hau no kaina he mundu ungikena muno uthiete uhiki-ini wake ugatunga karwimbo no kamainira ukigwetaga maritwa mao hihi mundu angikwenda ri nuri namba ya thimu heanaga ni ndi namba ya thimu ni 0727 480 056 micokera ringi 0727 480 056 kana no ahure ya muthuri wakwa tutikoona nganja tuheanite itio 0721 486 470 na wanyenda muno ri ora kanitha-ini Githurai ku ni ku na tikaraga thank you muno Ngai akurathime ni twakena ni guka guku gwa Gikuyu TV onawe uguo watwendithiria thiguku njega onawe Ngai akuhe thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru mwega wina umithio na makiria ithuĩ no tukene muno tuta Gikuyu TV tungikona uyu ni Ruth ati oka guku hano hahanda muthingi wake wa wini gwa Gikuyu TV na riu ni atheremete ni amenyekete bururi mugima ona akamenyeka nja ya bururi kiu nikio gikeno gitu Ngai arokurathima na gwike maundu mega thank you muno ni tondu wa guka amen thank you
Mwiroreri yuma tabarira ya gukenga kenga na umuthi tukugeneirwo ni muini ugwitwo Ruth na atira akoragwo kuria mwena wa Githurai kia 45 akigwa ciugo cia goro iria atutigira na ni akwendithiria thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru mwega uyuritwo ni umithio. Nie ndio ndu ingiongerera ni tondu mathaa makwa ona matiranjitikiria uko ngiongerera undu no kuririkaniria uria ngukwirite ati turugamirirwo ni Together as One Micro Investment akombithania mbeca megatu makoragwo kuria Nairobi town barabara-ini ya Mfangano nyumba itagwo Information House gorofa ya gatatu room 307 na namba yao ya thimu ni kibugu 722 inyanya igiri kenda inyanya na Together as One magakwira together we can na nie no njugira tora mugikuigaga thie na wega na tigo na wega itingigiria tukona rucio Ngai agikurathima kwetha no gima mwiri ugetikira rucio ihinda na ithata riri tugacemania o guku gwa Gikuyu TV murori wa mugikuyu thiini wa tabarire ngi ya gukenga kenga njitagwo Makombe Pilot ugia na miaraho miega anda-ini ha producer wakwa Sunpark Mugo gakwendithiria thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru wina umithio nitukwendete Ngai arathime wira wa moko maku. Thank you Ruth. Amen. Thank you.